Ndakugeithia na ndakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgereka rũraya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngehoka atĩ no watinda oro wega. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ Wamora. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩragũtara ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia bũrũri-inĩ wa Germany kũrĩa tũracemania na Karo Waithĩra ũrĩa ũkoragwo ahingũrĩte mũkawa ũrĩa wendagio irio cia Kenya na kũrĩa gũkoragwo nginyagia na mũthenya wa andũ kuma bũrũri ũcio gũkorwo magĩcemania nĩgetha magakenera irio cia ũndũire cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Karibu kono kuruga. No gũkũ no kuruga Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Yeah. Nĩ andũ mahũne kũhũna. Ĩtagwo Karo Ehe. Waithĩra. Ehe. Baba itũ ĩtagwo Mĩano, no gũkũ ndahikĩire Mũnjĩrĩmani, rĩu ĩtagwo Mühlenbrock. Rĩu tatwĩre umĩte kũ? Gwitũ nĩ Nanyuki nĩkuo njiarĩirwo. Ehe. Mami aikaraga Nanyuki na nĩkuo nginya ndarereirwo. Mhm. Ngĩcoka ngĩthiĩ Ndururumo Nyahururu, kũu nĩkuo ndathire high school. Ndarĩkia high school ngĩthiĩ Nairobi. Na kũu nĩkuo ndaikarire na my brothers nginya ngĩthiĩ cukuru tondũ ndathomeire wĩra wa wakiri. Ndarĩkia wakiri ngĩthiĩ kũruta wĩra Mombasa and then ngĩũka Njĩrĩmani. Rĩu gĩtĩre woka gũkũ Njĩrĩmani wokire gwĩka atĩa? Ngĩũka Njĩrĩmani rĩ, ndakoranire na mũthuri wakwa Kenya kũrĩa ndarutaga wĩra. Tũgĩũka nake. Tuoka nake rĩ, ndendaga gũka gũthiĩ na mbere na gũthoma wĩra wa wakiri. O ũcio wakiri. Wakiri. No rĩu rĩrĩa maronire maratathi makwa rĩ, makĩnjĩra sheria ya Njĩrĩmani rĩ, nĩ ndihanaine na ya Kenya, bataire kwambĩrĩria thome mĩaka 7. We na Kenya wathomete igana? Ndathomete mĩaka 4. Ũcoke ongerere ĩngĩ 7. Njokere ngĩona na hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo maroraga maratathi makwa rĩ, nĩ ndambĩrĩirie kũruta wĩra wa gũthambia indo hoteli. Hoteli. Tondũ niĩ ndingĩhota gũikara mũciĩ atĩ njeterere. Rĩu nderire mũthuri niĩ no mwaka ngorwo na wĩra wa kũruta. Ngĩthiĩ kwambĩrĩria gũthambia indo hoteli. No nĩ nyendete kũruga kuma tene tondũ nginya mũciĩ twĩna maũndũ mũciĩ rĩ, niĩ nĩ ndarugaga. Ona waingĩra riko. Andũ othe moĩ, okorwo kwĩna ũndũ, kwĩna birthday, nĩ hĩndĩ ya Christmas, kwĩna ũhiki nĩ Karo raruga. Rĩu ũguo nĩ ndamenyerete kũruga. Rĩu kĩrĩa ndaroraga nĩ ũrĩa no menya riko rĩnene ta rĩa gũkũ ndiamenyerete. Nĩguo. Rĩu ndathiaga kũrora nĩ atĩa mareka. No wĩra wakwa warĩ wa gũthambia indo. Ĩgĩkinya handũ ngĩũria rĩrĩa ndambĩrĩirie kwaragia Kĩnjĩrĩmani hanini, ngĩthiĩ ngĩũria ũrĩa wanyandĩkĩte kana no etĩkĩre njũkage na ndakandihe, ngoka ngarora ũrĩa mararuga rĩrĩa itarĩ wĩra nĩgetha ndigathũkie wĩra wakwa wa gũthambia indo. Rĩu ngoya mathaa makwa itararĩhwo, ngoka ngarora. Rĩu harĩa hakinyire ngĩona nianga wĩra ũyũ nĩguo ndĩrenda kũruta. Kairĩtu gakwa nĩ hĩndĩ gakoretwo gaciarwo. Ngĩthiĩ cukuru ya gũkũ Njĩrĩmani ya gũthomera obici. Warĩkia gũthoma wambĩrĩirie wĩra waku kana wambire kwandĩkwo? Ndarĩkia gũthoma rĩ, ndambire tondũ ndarĩkirie gũthoma mwaka wa 2011 nĩguo ĩtagwo 2011. Ona ndũnatũhutĩria wokire gũkũ mwaka ũrĩa? Ndokire mwaka wa 2006. 2011 nĩ warĩkia gũthoma? Ndarĩkia gũthoma. Na all that time before nyambĩrĩirie rĩ, ndarutaga wĩra wa riko na wa gũcavu andũ ũguo. Rĩu ndarĩkia cukuru rĩ, ngĩamba ngĩandĩkwo wĩra ta mũbici nginya mĩaka 5. Koguo nĩ ta 2016 February nĩrĩo ndahingũrire restaurant ĩno yakwa. Na rĩu tondũ nĩ tũgweteire wĩna kana kanini hĩndĩ ĩno ũrathoma rĩ, na kwa gũtigĩra ona gũkũ tũiguaga gũtirĩ andũ a wĩra nyũmba. Ndakwĩra nĩ thĩna gũkũ tondũ twakoordinĩtaga na mũthuri wakwa rĩrĩa ndĩrathiĩ cukuru we agatigwo na mwana agacoka ndoka mũciĩ nake agathiĩ wĩra. No rĩu harĩa haritũhire rĩ, nĩ ndagĩa mwana wa kerĩ tondũ ndagĩire mwana o ngĩthomaga wa kerĩ. Na mwana ũyũ akĩrega kũnyua iria rĩa cuba. Rĩu ndathiaga nĩ kuongithia ndohithagia, ndathiaga cukuru mũthuri wakwa agoka tũgathiĩ cukuru hamwe
agathi town yakorora hanini arafu rĩa day break rĩ agoka ngongithia mwana we typical Kikuyu. Yes na tondu ndendaga kurikangia guthoma ihenya rĩ ndiendaga ku break rĩu ndendaga ndikie ihenya na ndekire within 2 years no kawaida mundu eka mĩaka 3 no tondu ni ndathomete mbere rĩ ndekire mĩaka 2 na ndarikia mĩaka 2 rĩ ndarĩ wa mbere cukuru ĩyo apprenticeship ndiũrĩa ĩtagwo nĩ ndarĩ the best warikia 2016 uhoro wa kwandĩkwo ndahingũra restaurant yakwa yetagwo atĩa hĩndĩ ĩyo kana noyo ĩno yetagwo House Mühlenbrock no rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ bado ndiĩtĩkĩtie ũguo mũno atĩ kũruga irio cia kaguoya karĩa andũ aya nĩ makwenda kana matikwenda rĩu ndambĩrĩirie nuthu ngeka cia Kĩnjĩrĩmani na cia Kĩafrika cia gwitũ no ĩgĩkinya handũ andũ makĩnyonia irio iria tũrenda kuma kũrĩ we nĩ ici ciaku cia mũciĩ cia kwanyu rĩu ĩgĩkinya handũ tukĩambĩrĩria 100% irio cia African and then nĩrĩo twambĩrĩirie gũkorwo na wĩra mwega always andũ makauma kũraihu magoka nĩ ũndũ wa irio ici citũ tondũ maticionaga exactly na rĩu tũcoke harĩa thutha wa kinya gũkũ Germany nĩ challenges irĩkũ ciambire gũgũkora challenge kwanja nene muno yukaga ya ruga ĩno yao tondu Kĩnjĩrĩmani nĩ kĩritũ muno na aingĩ ao matiaragia Gĩthũngũ rĩu hau niho hambagĩrĩria kũrehe thĩna tondu ndirarikana na hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra riko rĩ ndarĩ na thĩna twaragia na moko nĩ ĩno ngũiga kũ makanyonia ngũiga sign language twambĩrĩirie kwaria ndakora ndi perfect sign language nĩ moko na magũrũ I tell you nĩ mũndũ akenda gũ succeed gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na niĩ mũthuri wakwa anjĩrĩte hatirĩ bata wa kũruta wĩra no ũikare mũciĩ no niĩ ndirĩ mũndũ wa gũikara mũciĩ niĩ ndĩ mũndũ wa power hands on something no nginya wethe tũbeca twaku no nginya the other challenge tumenyerete gukorwo na andu riu guku ri nwoka wi nyumba muthuri arauma kiroko agathie wira utiga nyumba ni ndarorire news cia CNN tondu ndaragio Gĩthũngũ ndingiakwirire thĩ ng'ima ni atia kũrathiĩ na mbere no gũikara wĩra na hĩndĩ gũtiarĩ Netflix gũtiarĩ maũndũ maya rĩu yarĩ ndore news kana cia Kĩnjĩrĩmani koguo titaria mũciĩ ũkũigua no wamboeka ũkaumĩra hanyina wa ng'ania mũgaikara mũng'etho ona ndingĩkwĩra njirani wakwa etagwo atĩa na rĩu maũndũ macio nĩmo matũmaga mũndũ nginya agĩe na depression tondu mũciĩ ũmenyerete ũkauma nja kwa njirani ũgathiĩ mũkaria mũgatheka rĩu gũkũ gũtirĩ ũguo ũrĩ wika nyũmba rĩu kĩu nĩkĩo gĩatũmire nginya njuge no niĩ ndĩrenda wĩra nĩgetha ngauma gũkorana na andũ ndigaikare nyũmba mũthenya mũgima na mũndũ arĩ gũcemania na andũ nĩrĩo ũkoranaga na andũ maragũcanũra ũgathiĩ makakũhe ideas na rĩu kũhingũra kambuni gũkũ gũikarire na njĩra ĩhana kuhingura kambuni ci raithi tondu Germany nĩ ĩrĩ bureaucracy nyingĩ mũno ũguo no mwaka ũkorwo wĩ very keen na maũndũ marĩa maratathi ukaiga all the papers and then maũndũ mao mathiaga wega mũno wĩna the necessary documents na rĩu clients aku gũkũ nĩ ũkoragwo na Africans mokaga nĩ mokaga no ti aingĩ tondũ ithe ndĩrona gũkũ gwitũ nĩ gĩcagi nĩ village imeomoka rĩu village ĩno rĩ gũtikoragwo na connection nginya ya mbathi mũgithi gũtirĩ so sometimes nĩ harĩ hinya andũ aya kuma taũni nene so kĩrĩa nyingĩ akwa nĩ Njĩrĩmani but Africans nĩ mokaga thikũ ici tondũ nĩ njĩkaga indo ta nyama choma Sundays rĩu nĩ mokaga na family tũgeka music gũkũ njĩkaga hĩndĩ ya summer nĩrĩo gũkorwo na events nyingĩ nĩ thondekaga nginya every year ĩtagwo Ngoma Africa it's an African festival andũ mokaga makendia indo ciao gũkũ kwĩna acrobats kwĩna andũ tũrahũra ndarama na music once a year andũ magakora na ingĩ rĩu ĩkoragwo na Africans nyingĩ aingĩ mũno maumaga taũni nyingĩ na rĩu profit wise wĩra ũyũ ũragũtwara atĩa
wira uyu no sustain no mwaka ukorwo ni ukuruta wira mathaa maria mundu aruta wira utari to ni ndugamaga sometimes 16-17 hours na no amenya maisha ma guku ndina ciana nyume thie ndware ciana haha njuke wira gutire mundu urakurorera uyu ni murona twina hoteli ni ndirarora andu a hoteli ti wira muhuthu we wa mundu wa ngoro huthu ri ndungiuruta tondu mathaa maria mothe ndugamaga guku ri it's a lot ni maingi na ni wira uronekani ta ubangite uthie na generation to generation ndigwa tana ta kuni turaria githweri twaragia githweri ni na ndama kadarigwo ha ni kama thungu kariko akararia githweri ndamaririe githweri kuma maciarwo tondu githweri ni ruga iria makuhota oko me Kenya ri makwaria na andu othe gikuyu ni ndingia mariri no na gikuyu marario na gikuyu na ndirenda matuike world citizens mathi kuria marathie they have English cukuru yao mathomaga nginya Russian ena French ena German ena English na githweri because githweri kiari very important hari ni na gaga ndona gekirite uniform cia andu wira riu ni ugukariha ni kaire aya we likoru ni kamugikuyu kendaga mbeca ciako aya gataraga mathaa ndi mamu wanyu no nginya urute wira ndirakwira gataraga mathaa twambiriirio uguo gakiuga ati karenda gwika uria pocket money ndirakwira muiritu uyu wako andikaga mathaa make ndari muthako yes na thiini wa policy cia guku cia na kuruta wira kana nowe ta muciari urendo muciari we 14 ri you can no ni witikiritio kuruta but only a few hours riu ni ndoraga muno ndagakirie mathaa meri ateithagia tu mathaa meri o maita meri hari wiki kogo no pocket money kanini ndikiaga kumuriha tondu ndenda kumotivate ndenda muno ni tuge wira ndunagira ni witikiritio arute wira atekuriho guteithia wira wa mucii ni itikiritio hau no ti uyu commercial ni witikiritio kogo no aguteithia family guteithia ni witikiritio no kira ndirenda kuonia ciana ciakwa ri ni value time yao kumuonia ati ubataire ku value time yaku ndukarutire mundu wira tuhu so even if it's no ko ni mami wanyu ndukarutire wira tuhu your time ni ina value ya mbeca ciganona na thaici wi mwana onoko ni 5 euro raneo ri ndukarutire mundu wira tuhu akamenya ku value time yake to ni value time yakwa muno to time ni the only currency mundu enayo na riu ni fatire kuonia ciana from the very kuma mwambio malano guo nigetha ona umira nja kuuri ndagathi ku misuse akamenyaga my time is very valuable ciarire maraigua ciarire ya muteni maraigua yes ndiuteithie nyina oria they can no make uguo but oko ni wira mundu araruta wa kumuhe mbeca ri ni arihe mathaa macio ni arihe oko ni guthi guteithia nyina oria gwika undu ni sawa ni makeigua ciari mucio mathia na tuli tu hoteli ko gwitu by the way ni ukoraga mundu ni athire na kana gake ga form something gakamuteithiririe wira no kai uhoro cio wa mbeca ni mugeni ni ngwariria ciana ndimere batigetikire kuruta wira wa tuhu na riu ni investments ikoragwo kuria gwitu Kenya kiria njikite ri okay ni ndi but maundu maingi makwa me guku ndirenda kwamba gwika uria guku tondu wamenya wina business no mwako ikare invest in the business to make it as big as possible tondu riu kiria ndireka kuri company igi ndirahingurire ya equipment ya doing video and film ni ngoretwo ngika maundu ma YouTube na video na digital creation so ndirathi mwena ucio riu so riria itari haha ndiraruga ri ngoragwo ngiruga in other ways and then now the podcast na maundu macio mothe ni mo tukoretwo tugika comfortable there and he would never leave that place. He's okay and he's doing well but that is his place. Atariu mundu angikuria kana ni wega guka guku maju ngimwira atia ndingimwira ni wega no ndugoke wina that idea ndu makoragwo nayo ati woka mbeca-ini woka gutua mbeca ati ikoragwo guku mite iguru woka guci acituata macani uhoro ucio ni tubatire tunine fiu tubatire tunine because tima guku ni urute wira survival guku ihana yes ti tukorwo twi hustling ni hustle thank you muno ni reke nyambe thie njikare thi wambe urie
nyambe njigwe kana nĩ andũ ũrahenia gũkũ na irio na macio kũrĩa mũciĩ ũrĩa icamaga rĩu nĩ niĩ ingĩmera ũyũ mũtumia nĩ kũmũhenia na mũbanga sawa sawa. No akĩara atĩ ũngĩgĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Jerumani ndũngĩaga kũrĩa irio cia ũndũire witũ nĩ amu Carol Waithĩra nĩ egũkorwo agĩkũrũmbũiya. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitanĩire hamwe naniĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgerekania rũraya. Tũcemanie rĩngĩ kiumia gĩũkĩte. Njĩtagwo Wanjirũ Wamora.